Hi everybody. Nĩndakũnyita ũgeni mũno thĩinĩ wa kĩrathi gĩa Karo KINYUGO MWAURA. Ĩno nĩ tabarĩra ya This is me na rĩtwa rĩakwa nĩ Karo KINYUGO MWAURA. This is me nĩ tabarĩra ĩrĩa ngoragwo ngĩkũrehera nĩgetha tũthikĩrĩrie ng'ano cia andũ na ngwĩraga it's an inspirational show nĩgetha tũgathikĩrĩria kũrĩa andũ maumĩte maũndũ-inĩ marĩa magereire na marĩa mahotete gwĩka na tũkamenya kũrĩa maumĩrĩire tondũ gũtikĩrĩ njĩra ithiaga nywee, no nginya gũkorwo na ups and downs nĩgetha akorwo mũndũ arĩ moritũ-inĩ ihinda-inĩ rĩrĩ akamenya onake atĩ rũciũ nĩ agatuĩka mũtorania. Na mũthenya wa ũmũthĩ njũkĩte mwena wa Landless Thika kũrĩa ngũgĩa na gĩikaro na mũirĩtu wĩtagwo Irene Waithera. Irene nĩ arutĩte wĩra bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia kwa ihinda rĩa mĩaka 4 na ningĩ akaruta bũrũri-inĩ wa Dubai mĩaka ĩngĩ o 4. No nĩkĩ gĩtũmi tũkĩte gũkũ? Tũkĩte gũkũ tondũ Irene arĩ na kĩroto gĩa gũkorwo akĩambĩrĩria day and night care ya ciana iria itigagwo gũkũ bũrũri-inĩ nĩ manyina. Ririkana challenge ĩmwe nene andũ arĩa mathiĩ nja wa bũrũri makoragwo nayo nĩ gwa gũtiga ciana ciao. Na Irene nĩ identified ũyũ ta thĩna mũnene na nĩkĩo arĩ kũndũ gũkũ Landless Thika ethete nyũmba nene kũrĩa angĩhota kũiga ciana ici acihe motungata matiganĩte wakamũiria aciari ao mathũkũmĩte mahote gũcoka gũkũ bũrũri-inĩ tondũ kũrĩ andũ matarĩ sisters kana brothers nĩ kũrĩ marĩ na sisters na brothers no andũ acio matiĩtĩkagĩra gũtigĩrwo ciana na ningĩ kũrĩ andũ matarĩ na ũhoti ũcio wa gũkorwo magĩkomborera ciana ciao handũ kana magetigĩra hihi ũhagũku wa ũgitĩri kũrĩa mangĩtiga ciana icio na ũrĩa cingĩhota kwĩmenyerera irĩ ciki. Na nĩkĩo tũrenda Irene akorwo agĩtwĩra aharĩirie atĩa gũkorwo agĩteithia aciari taya na ciana ciao rĩrĩa maumagara na ciana icio ciatigwo gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ andũ aingĩ hihi twaranĩirie nao kana online nĩ ngona makiuga atĩrĩrĩ nĩ ndarigagwo ngũhira mwana wakwa ku. Koguo angĩkorwo you are in that circle, this is your show. Etocio nge tuthome tũrĩ hamwe nigetha tuigue what Irene has for us today. No tutanaingira thĩinĩ wa ndereti ndenda ũririkana kĩrathi gĩa Karo KINYUGO MWAURA tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda ya Brico Homes. Brico Homes nĩ kambuni ĩhotanĩire harĩ wendia wa mĩgũnda na wĩigĩrĩrĩki na tũrĩ na project kũrĩa Jujama store iria nĩ cia 50 by 100 na irathiĩ na thogora wa cash wa 1.3 million Kenya shillings. Ũngĩkorwo na mbeca icio baribari no ũkorwo ũkĩrĩha na ihinda rĩa mĩeri 9 rĩrĩa ũgũkorwo ũgĩtĩkĩrio nĩ wabici ya Brico Homes. Nigetha ũkorwo ũkĩhohoro makĩria hũrĩra Pauline kũhĩtũkĩra namba ĩno ĩrĩ haha screen-inĩ yaku nĩyo 0721 077 077. Reke rĩu tũingĩre thĩinĩ wa ndereti oro rĩngĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Karo KINYUGO MWAURA. Asante sana Irene. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo hamwe na ithuĩ na ũgatũnyita ũgeni thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ kũrĩa ũharĩrĩirio gũkorwo kũrĩ center ya kũmenyerera ciana iria ciatigwo nĩ manyina mathi gũthũkũma. Mbere ndaya Irene ambogeithie mwĩroreri na wĩji introduce. Mwĩroreri wa Karo KINYUGO nĩ ndamũgeithia mũno. Niĩ njĩtagwo Irene Gitau, Irene Waithera Gitau, and ndĩgũkora address kũrĩa ndĩrabanga kwambĩrĩria ũhoro ũcio wa ũrĩa ingĩteithia andũ arĩa mathiaga mabũrũri ma nanja matarĩ na kũndũ gwa gũtiga ciana. Yeah, that's the idea I have. And I'm glad gũkorwo ndĩ kĩrathi-inĩ gĩa Karo. Asante sana. Ona niĩ ngakena mũno gũkũ-host. Reke twambe tũkũmenya hanini Irene. Irene Waithera waciarĩirwo kũ na warerirwo nĩ aciari aku erĩ? Yeah, niĩ njiarĩirwo mwena-inĩ wa Kabati, Keno Kabati, Murang'a. Kũu nĩkuo njiarĩirwo na ngarererwo ngathomera kũu na aciari akwa marĩ erĩ meho makandera tũciarĩtwo tũrĩ ciana 4. Niĩ nĩ niĩ mũnini out of 4 kids, we are 4. And ndathomeire kũu gĩcagi kuma natharĩ nginya class 6. Ngiuma kũu ngĩthiĩ Nairobi Jogo Road kũrĩa ndarĩkĩirie class 8 cukuru yetagwo St. Anne's Primary ĩkoragwo na mwena wa Jogo Road. Ndarĩkia my primary school nĩ ndathire high school Uganda kũrĩa ndathomire. Rĩrĩa thoma nginya form 6? Yeah, though ndiakinyire form 6 ndakinyire form 4 ngĩrĩkia hau ngĩcoka na gũkũ Kenya. Then from there ngĩhaco ũguo hanini. Wahaco nĩ wĩra ũrĩkũ warutaga? Ndarutaga tũwĩra ndarĩ mũnini, ndiarĩ
Diari yani na ideas ya maundu maido. Okay, ndarikia high school ndikarire muno niguo da travelire. Yeah. No wakwirire kwena mawira Saudi. Murura watumire ni travel Saudi ni my aunt. My aunt are Saudi. Those time hinde andu mathiaga no kwari na maundu maingi muno makoragwo Saudi. After kaona daninire contract yake onake ni undu wa maundu maria ageragira agiuka nwe wani inspire horo wa guthie ku. So ndiari na idea ona ni niko ndĩrambĩrĩria ndi munini ndire kinya na anything document but ni atumire ngagia na wendi wa guthia at least ona ni ngiuga reke thi ngamenya ona ni uri andu mathiaga makona maundu mau meragwo ngiuga no ni ngumagara. Hindi oni woete ID? Ya ndakoretwo ndoya ID hindi iyo. No ndiari na passport riu maundu nwe wandeithirie gwika kuoya passport kunyonithania na agent ura wandwarire kuu and I went. Hindi iyo no wamenyaga wathie wira wa nyumba? Ndathie wira wa nyumba ni nderitwo na ngiro ku ndathiaga ni nderitwo exactly uria nderitwo noguo ndathire ngikora to nderitwo ndirathie in a family, a young couple yani yani ari couple young noguo nderitwo uria ndathire ngikora kuria mari andu wega muno mari na twana twiri twaikaranirie nao wega piu and I stayed there 4 years. In the same house? Yeah, in the same house. Contract ya mbere na ya keri? No ndinukire nda continue ire oguo kicoka riu niguo ndainukire. Asa contract ya mbere ndarikia contract ya mbere ri ni ndorire kuma mucucio niki no tikora exact ndorire madam ucio ni kuria ajoire akinjira thie ne mara travel riu kuma mucie mara travel na the whole family akijira ni ekundwara kwari ucio ari auntie yake ari na saruni akijira ni ekundwara kuu handu hakundwara kwa muthuri wa mamu wa muthuri tondu kuu ndikurihwo akijira saruni ni ngurihwo thiko iria meguthie so ajoire nyumba nderire muthuri ciana ciamenyire ajoire ugu itari ona ki akijira Irene KINYUGO and twakinya saruni hau niho ajiragira they are traveling and I was like why you didn't tell me when you're at home akijira ndekwendaga muthuri amenye so I was like okay indo ciakwa ni ndatiga akijira tomorrow before we travel nigakurehera indo ciaku brother yakwa nigakurehera okay I felt ngigwa trist ningire une ndathie saruni ngigwa kaundu kau anga nikegega gukira ru kuria nyumba thondi akire na anything ndathiaga through no hindi ria ndigire ku saruni ri the following day ndamuhurire thimu ndaoire thimu yakwa no mucara ni wanetwo wa ihinda riu ndanengerete mucara wa mieri 3 ni Saudi hindo tutianeagwo mbeca ni gutumirwo niwe madam agoka gukuria urenda mbeca cigana gutuma ukamwira akorwo ti ciothe icingie gutigwo nacio so ni ari na mucara wakwa wa mieri 4 atanete riu ndaikara ku saruni the following day nderitwo ni ngurehera indo ndokire ngihura thimu yakwa ndaroya ngirigwo kaiguthire atia kari kikiuru na ndire nguo ndire nginya urara ko hindio ku saruni kwari na accommodation ni andu a saruni othe kwi kundu makomaga lakini accommodation yari ya saruni iyo so ku niko ndathire ngionana na andu manyitire moko uguo makihe nguo cia the following day ngikira but ngeterera ru madam ucio wa saruni uka igwa njirire ni ekwaria na uria no ni ndetereire wiki imwe githira ngiheo nguo wiki yake iri githira ndari na namba ya dereva uria wamukuaga ida ndamuhurire thimu ngimuria kamanda mathiaga nginya like for how long ni amakire muno tondu gutiri kundu madam mathiaga gutiri ajirire madam atakire athi kundu na they have been here and I was like they told me they are traveling so that was a shock to me hau niho ndamenyeire madam ucio ni kundiendeire no ndanjirire yari the one way of kuruta mucii gwake na nikiagiritie ciana cimenye ni twathie na muthuri amenye ni ndathie
Na waikarite kwa ihinda rigana atia by the time maragutwara salon? Yari 1 year. 1 year, I think 2 months. 1 and 2 months. Na mutiahitanitie kana atia? Tutiumite tuhitanitie na madam ucio. Twana tu twake twanyendete muno tondu kinya mendaga ndimathomithie. Ndaumire ku kairitu kau koi kwaria githungu fluent. Wow. Tondu ndagathomithagia baba akanyenda muno. Madam ucio nake ari mwega. Yanyonagia onake ni arakena tondu anjirite guku ndukanarie Kiarabu. Yes. Githungu githeri ni gucia. Koguo na athie kondu a struggle na lugha? No, I didn't. Although mutumia ndandoe githungu. Muthuri no aragia githungu? Muthuri ni aragia no tutiari communication na muthuri. Nderitwo kiugo kiu fast. Nda ndakinyire ngiro ndukanaririe muthuri wakwa. Ungikana ndu kanjiraga. Wamwiraga na lugha iriko? Riu ni tukugeria gu communicate ubona ko tutiraiguana aradia Kiarabu. Ngaria githungu but it wasn't easy to communicate tunaelewana. No umenyete Kiarabu riu? Kairitu ni gathomithagia Kiarabu na ndagathomithia githungu. So ndamenyaga one word uguo na madam onake ni athomithagia ciugo imwe uguo riu kamenya the simplest words. Yeah, so nikuma hau. Waikarire o salon riu? No acokire gucoka nyumba? Asa, ndaikara salon ndereba njirire ati madam matire kundu mathire ri. Riu ndathire ngikora madam ucio riu wa salon ngimwira akinjira Irene, you have to stay with me. Urikie contract na ni riu nyanjie upya 2 years contract, and then I will pay you your money, the one area madam watigitwo nacio na document zako nitakupatia. Oh, it felt like that this was not my plan. Salary musara uria ndirarihwo ngigua ndingihota. I was only Kenyan. I was only a Kenyan. Ndiari na tofauti but wira wari muingi. Hau salon-ini? Tondu yari salon nene riu wira wakwa nderirwo tondu ndauma nyumba wira wakwa no ndutire wira wa cleaning. And you know cleaning ni ati gutigakorwo kwina kindu kironeka thi. So anytime every minute lazima ukunafanya kazi. I felt that was too much. I'm only a Kenyan. Ndire na yani mundu ati ndiraigua, you know, if koko ari na Kenyan si ungi ningiguire. Ona mwana salon ari Mwarabu? Yani Mwarabu ari auntie ya madam wa ucio twari nake. So ni ndani na mweri umwe ndani ndire mweri umwe ndirikanaga twarihirwo tomuthi hwaini mathaa ma 6-5 au uguo ndakomire that night. No ni ndoi ni ndirora utuku ucio ni ndabangite ni ndiraikara guku. So ndarihirwo muthi rucio ngiura. Worire ugithie ku? Gwe kundu woi hindi. Na nguo ndire urareherwo? Ndiaumire madam ni acokire agiuka kundehera nguo after like 2 weeks. The third week niguo kire akindehera bag yakwa. Hindi no wekiraga kihinda riri? Ni ndahetwo nguo igire nicio ndacenjanagia. Okay. It was hard tondu nginya kuruga andu ni omerugagira ku kitchen ya ku accommodation. So ando manyitanaga korwo ni Filipino wanashikana kama ni Ethiopians like that. So ni ndari na hard time because I was only one. I don't have anything kupika chakula yani hizi vitu za kutumia kitchen sina, yani kila kitu ni kuomba. Ai nikasikia hiyo right. Ndingihota unaingia ndire guikara hate de salon. Rukira kiatumbire njure ni kuigua maica mau ni maritu muno. Ni maritu na ngiendaga kana tia ni ndorire. Na kura gwakwa ndokirire rucini na no ni ndarutite idea ya andu aya cleaning tutiari nginya off days. Na hangi ni makoragwo mena off. So ithu tutiakoragwo na off. Ni ndarutire idea yo ngira uria wari managing ya andu off kiugo. Ngimwira I think ona ithene twagio ni gukorwo na off. No ndiari na idea ya kura hindi. Yes. Ndari na like nachoka. Ukarigoka na umiririe. So ndarutira idea ngimwira I think ona ithene turiendaga off. Ugatuheaga Sunday. Then andu aya makamenyaga ngane ndari kuo. Tukaruta wira wake wothe. Uguo na agitikira twarire twana. No mwene ambite akora mbere yakwa o acio twarutaga nao wira wa cleaning. So ni etikirire to ni ma replace etikira riu muthenya ucio ari off yakwa ucio ndorire. No ni ndoi ni ngura. Ndoi ni ngura tondu ni ndamenyaga andu mauma
gutigwo ru na arame off tingi aramari off the other people so ndamenyaga hau ni ngugia chance kuna ndorire ndaumire ndekirite ndekirite nguo nyingi muno ngiura ndekirite nyingi niki ndekirite nguo nyingi tondoi ni ndoi ndirenda gukua kindu ndingiuma na kindu tondu kumenyeka na ru tondu kwira ndirathio na kundi kuria uria kuhana ri ndekirite nguo mifuto wekirite kina gena ngacoka ngekira top na kijacket ru ngekira kijacket iguru riu ni ndaumanirie na andu makiuma makihingurirwo ngitia guthie ru wira mathaa tondu kwari na like shift kwina andu early morning kwina ngia some like saa 5 ipo so ni ndaumanirie na aya gukite riu ni ngiumania nao ngithie tondu yari behind salon kire accommodation yari behind salon so ni ndauma uguo ri ndetereire mathie maingi riu na jikokota getikithia thutha magithie maingira ri ni ona maikundiga hau nja maingira na ni ru ngirugama hau ndarugamirie taxis ta 4 stekurugama no wina documents yaku passport na kindu ndina kio ndirio ugu ndiri kindu passport na mutumia wa salon madam uria wa mbere ciakwa tondu okay let me take you back indo ndi salon hindo ndahuragira madam akaga kuoya thimu yakwa ri ni ndari na namba ya muthuri ni ndaugire ona korwo nderitwo muthuri ndikwaria nake ni ngumuhurira menye niki giatumire magic yo before witareheirwo indo nda ndahurire muthuri ucio ri ajuririe Irene what do you want kimwira I want my money and my documents kijira first I warn you don't ever call my wife don't ever call my number because you said you don't want to work with us where you said you want to go and work, let them pay you and give you your things, your document. So I didn't even explain, like there was no time for me to explain. Tondu kinyane ko ndukana ajiririe uguo na wetiwe waugitha ko mutumia athire akimwira akigarura story akiuga we niwe tondu ndire ho ndiarie riu akigarura akiuga ni ni ndarekire wira ndaugire ndirenda wira ko na no riu mostly kuria atumia nio maugaga so ni abaire uria mutumia amwirire na akiona ni ndari muru ndiari hau wetetere jarie side yakwa so tugitigana uguo riu haha hakura ri haha riu ndora riu ndarugamia ndakuirwo ni taxi ya gatandatu hau ndarugama na menya ndiraigua guoya tondu no njo hau ndi thigari tondu ndi nja first kuria kinya kuoneka winja wi muiritu ndwagio ni kuoneka njo uguo no ni ndagikirite makuo maya twekiraga ku kithie ni ndoiro taxi ndari na muiritu wa ni connectagi nja twa communicate nake ndaingira taxi tutingiaririe hau ngimwira tuthie mbere tuthie tukarithie na kunga kwire kuria ndirathie riu ni nderitwo ritwa ria kuria muiritu ekunjoya and ndathire wetagwo tonanie na muiritu ucio kundu gwetagwo ya mama akinjoya wetagwo Sharon na kuria umite gwetagwo atia ku gwetagwo nitiririkana ndo kwari Riyadh it was in Riyadh so ni ndathire ku kikiona maisa majora makoragwo mahana muiritu ucio tukioyana nake agithia kindwara kuria maikaraga ura ndakorire nja tiguo nda expectagi kuzi ni ndakorire maundu iteciragia Saudi no gukorwo kwina maundu ta mau ni mariku na ndo expectagi airetu guikara kundu yani ati muikarite uguo ni murona na Kenyans I was shocked tondu ni kuma njikare miaka yo ndaikara kuria mwaka na mieri wena ndiumite nyonanite na Mukenya kana Africa waigwa we wiki so ndirakora ati Kenyans to Kenyans I was shocked Kenya ati ni gurakora nginya na kiku hai ngarigwo Saudi no ni ri kugu but the good thing ndio ndorari ni ndathire na ngiona wira ni ndiararire nja ndathire na uyo mwiritu ucio ni anyoneire wira na ngithie ndaruta ku ndarutire mweri umwe uko niguo ndakirambiririe gutaririo kuria kurutagwo wira ni kuri ofu warikia mweri ungienda gucoka nyumba iyo no ucoke akondu kwenda gucoka ugetherwo kungi uguo so rungithie uguo ngiadapt life iyo rege ngituika ru mwenyeji wa Saudi wa jotari document
I didn't have anything but ndiri okwo uguo. No raruta wira uri kuri hindi yo. Ndarutaga wira wa nyumba. Ngathie kundu uguo ngakora akondi naigua gwikwega kumwe no athiaga ukaruta wira mweri umwe mukaremanwo. Ukarara kuo kana ni urainoka kundu? Kurara mweri mugima ni ukurara. Warikia mweri waku ukarihwo mugatigana. Ako ni ugucoke gukuherengita like 3 days ukainuka. Kore ru ugikaraga tondu ruku nginya no nginya woe nyumba. Okay. Nyumba ni expensive hindi yo? No, it was expensive because I think it was cheap. Tondu ku wedo marihaga 6 months. Ti kuriha monthly. Moya nyumba murariha 6 months na to nginya woe nyumba we wiki ni mukuyanira na iretu agi mugaikara uguo. Okay. So ni ndathire na ni ndari na cousin yakwa tugithii tukionana nake agikorwo ni orite mbere yakwa tukionana na cousin yakwa. Tukioya nyumba riu ucio niwe tuikarire nake riu ngituika mwenyeji kuu ugikena muno at least ngigua maica though kwari na challenges cia gutikoragwo gwikwega uguo wija tondu first nduri na document so uraikara maica mako ihitha nduri na ile freedom unakorwo wija and then guthie wira waruta wira ukatunywo ni madam pesa tondu nyamenya ndungimutwara kundu tondu na document not do anything riu we ni kuinuka tari kindu after 1 month no waruta tai kundu ndathire ngiruta wira wa Ramadhan na wa Ramadhan uria gukona wira muingi I suffered tondu andu acio manjikirie nja rucini na matikuheo naki matiaheire onake kwanza acio manyitanire nginya muthuri ciana mareiritu atandatu kuu airetu anene manjirire matirenda matikunyenda rucini niki makijiranyu I don't know ugicoka riu kuria wara riu gutiri undu ndekire no kuma ndaumire na magirire gukuriha mbeca cigana per month in Kenyan money that time it was how much nguririkana ni ciari more than 25 I cannot remember how much was it but ndiarihirwo naki na ni rucini tene muthenya ucio niguo ndonete nginyitwo ucio muthenya ni ndonete ni muthenya kwathire atia makuru rucini na ni Ramadhan no na ndi muiretu deja 7 niko nje kwari I think 6 rucini so ni ndonete haha ndahitia kunyitwo ni ngai na ni ndathire and funny thing ndathire farere ndaumagira ri thigari cia hitukire hau hari na ngari ngirugamana na ngari matianyonire magiakonera no gukunyita no magianyitire hau gutire wanyito wikagwa atia gutwaro deportation ugathii ugekirwo process yaku ugacokio na ndukana coka na ku no hindio mandaiguaga maheanaga 5 years after 5 years ndungicoke before 5 years ndungicoka ku but after no ucoke which I don't know if it was there no dear ni ndage succeedire na ngikinuka ku ni ndainukire na ngikinya mucii wainuka wathire kuruta wira uriku ucio tu wa continue ona ucio wa nyumba ndainuka he kundu ndathire kuruta wira cousin yakwa nake agikorwo he kundu onire wira riu tutiari twiwe mawira turieri ndathii kura ndathire ri ndarutire I think 2 weeks ngira madam ucio ndirenda wira tondu kura cousin yakwa athire ari ucio ari mu Jordan ari mutumia mwega muno muiretu wake ni endaga muiretu riu akimwira akira cousin yakwa mwethere muiretu akimwira ndina cousin ndina sister yakwa ni gukurehera so ni ndaumire wira kuria ndari after 2 weeks madam ucio nake ari mu yaririkana ari musuria Syrian ya ni ndaumire ku ngithii ku gwi cousin yakwa madam ucio ni anyendire you know uria tu mundu endekaga uguo at me uguo niguo ndakuhana so nyanjoire akindwara kwi muiretu ucio wake ngithii ngiruta wira muiretu ucio wake akiambiriria tumatarau alafu mutumia uto ni anyendire ri ni endaga ndute wira gwake riu hindiria ni ndahurire thimu ngimwira ni ndikuruta wira na muiretu uyu ri amwirire urehe muiretu ucio utuku ndukarare ku ona ndiroragia mukahitania ri ndimuoye so ni ndokire guku tugikara guku riu turaruta wira na cousin yakwa nyumba imwe wow madam ucio agitwira riu we urikoragwo riu ndi ndari wa madam peke yake if anything ni na waruta riu wira uriku hari we riu ndaruta wira wa niona ku ndahana gatari mwana wako tondu niona ndingikwira he wira ndarutaga
to ucio nake ari ndagitari na ari single mother ari na muiritu munene riu cousin yakwa ira wake wari wa cleaning ndani ni ndahana tari kumuteithia wira wake na mwari hago inyueri turari hoega pio madam mwagi atwire guthie kundu ni arakuwa tariu ni ndirikanaga hindi ya nguire tugithie Jida na turathi na ndegera ndiri na anything no ni ajirire don't worry ni kurugamirira everything tugithie tugikara ku gicoka so mutumia ori ni onde I think andu anode mathondekere document tuikare nao riu ahana niwe kafiri witu yes so ni ambiririe gwika process ya guthie gutwira passport uguo na tukianjiriria passport na tukioerwo passport no riu tutoirwo cirio embassy ni gwakinyire ndaraturiha kwa ikinya mweri wa mbere ndaturihite wa keri wa gatatu tukiona haha ona mutumia we mwegari I think tutiogite guikara Saudi no mbere yo ni amurihite no hakinya handu ru atiga ndiria bia process ya document tukiona mutumia utahota kuruta wira guku arafu ru wona atwera document ri ona we guturiha aikora tukona ndatweire kiria maratothi so tugiciria ture no ru ku tutiumaga nja tutiarikiria mweri tukauma tuikaraga ku tondu twari na a lot of freedom twathiaga nginya swimming kwari na park twathiaga supermarket na ndereba agatwira thimu kagure kiria murenda so we had a lot of freedom so tuikarite tatu muci ni ona ndaigua ta ndakinyire niguo ongeikara ta uguo ni kuigua we muci ya arafu madam ucuru uria nyendete ngaigua ngenete pio yani ngaigua fiu that ukwaga ni kundokaga cousin yakwa tone watwaraga mwiritu ucio cukuru na ndereba magithie no ni twabanga mutumia ucio ri maikaraga na mamu wao ni arehete mamu wao ku ari mukuru na ni athiaga thibitari so no wa mutekagira kia riu akoragwo yari nyumba ya iguru na thi riu soso ucio ari iguru ni twaite indo citu tukarehe thi rumwira tugupakira indo citu tondu twathiite ku na indo citu ciothe tondu we are here to stay yes so cousin yakwa makira magithie cukuru akimutwara akimucokia madam nake ndagiukiririe athie wira so ni thui na soso ni turamenya gutiri kundu arethi so twaka tugipaki kila kindu na tukiuma twari na ndereba witu kimuhurira thimu tukimwira baitha cigana no korwo ihaha nja ukio tuwe ni ukire no riu ri maindi-ini citu citieciritie kwina kamera ni turirwo ni kamera na kwari na watchman akihurira mandamu thimu o hindi twaingira ngari twauma like 10 minutes from home yes akimuhurira akimwira ndona tairitu akumathie so ni ahurire cousin yakwa akirega kuoya yes tukira na tuhorie thimu twahoria ni akimutext ri akimwira ni ndamenya ni muma and thanks so much for whatever I have done to you that this is the thank you ici nĩ cio ngatho iria murona moike yani akiaria maundu maingi but we never cared as long as that atukua tunajuana she was a madam like any other yes and when we wathukirie ni gutuika twari ready we were ready to be in that home nginya tudikie 2 years na tuinuke uguo kiugo so tutiacokire na thutha ithuĩ nĩ tuinukire na tugithie na tugithie so kuria twathire tugithie kwa mundu wa hostagia andu ari na nyumba riu akahostia iritu twathie kuu tugithie tukikara kuu I think we stayed there like 1 day or 2 tukiona wira wow onge ko mawira ntama ko metereire andu gukorwo kwina mawira muno kindu githukagia riu ni uhoro wa marihi uguo kuriho bandu marihaga wega andu anja but riu kira githukagia ni ugathie ukatunywo mbeca ciaku uguo so ni twathire na tugithie mawira ru indo citu tugitiga kuu and then from there ru twikarire twathire 1 month kuria mundu athire tuka ru tugoka tugithie tukioya nyumba itu na cousin yakwa okay so tukakaa huko hau niho riu nie twambiririe hau niho ndambiririe gwiciria kuinuka nini ndamutigire nini passport no athire kugira kuria passport riu ndi nayo ona yake nayo riu ni twaire passport uria ni twatumire ndereba witu athia tugirire kuria na agiturehera so mundu ena passport guoko
no ru passport ino na wina yo ri ndingiguteithia kuinuka cause ndiri na stamp ya kuingira so ndungihururwo exit. Yes. So no nginya umehithe yo ni passport yes but yes kusaidia anywhere. So twaikara riu kuu ni niguo ndambiriria gwiciria kuinuka. That was 2014. 2014. Kigwa ndiraigua riu maica maya makonogire. Ndaigua riu ni nginyire mwico riu. Hindi no na ni rahota ku save besha kihinda-ini kiu murathi uguo. Yeah, I was saving money. No diari sure kana mbeca ciakwa ni saved. Wacitumaga guku? Ndatumagira my mom that time. So no ndirite ani savere cause ngithi kuria na diari na account. Dia serious yani diari na ogi. Yeah, ogi ati ndathi kuria ni ngu save mbeca kana ni ngwika anything that time even yona diari na mwana. So ndirio ku uguo riu kigwa ni ndenda kuinuka. Time yakwa ndaigua riu nekinyire mwisho. I think I'm there. The kiria yani ndaigua kinyite mwisho na hau niho ndambiririe gubanga kuinuka na ndiacokire na thutha. Kwikira kiumagira etagwo inaitwaje sikumbuki inaitwaje ya kiando kuinuka etagwo atia ndirariganwo ni ritwa ya kiria kigura gikinyagirira andu makerwo menyitithie mukanyitwo yani mukainukio iyo na mutithia kuigwo kundu muthia direct muinukitio. So ni ahitukire na after niguo ndaiguire riu nie ni nguinuka na ndathire ngenyitithia ni ndetwarire gwi thigari ngithi ngimera ndenda kuinuka. Oye. No kunyita manyitire indo cia kuri watiga kuka wokona cia kunyitwo. Okay, before ni ndatuma riu ni ndebanga kira kindu no atuma na guku. Yeah, ndatumire indo ciakwa ciothe ngitugo na backpack only na tuindo turia tunini riu nguthie akwa ni nguo ke uguo ira ndethia kuhuthira kuria twanyitwo. Ndathi ndanyitwo ngikio ngari ni ndiari de wiki twarire tuingi thoni ya bururi ungi tugithie tukitwarwo ku deportation. Kuni ndaikarire 3 weeks. Ndaikarire 3 weeks. Niguo embassy riu yuke njikire process ya kuinuka heo temporary passport and everything. And muthenya wakwa wa kuinuka ni wakinyire na ngeinuka. But okay, ona nyonete mundu mumwothe ndonire ri ni ndikana nugame up to date njuge uru wa Saudi. Tondu ni njui kwi andu monaga uru na ni nyonete na ngaigua story ingi nginya cia kwiyonera na maitho iri tumagitecwo like real gutecwo bio bara ya mwiri gutio bara cia mwiri ya na gwikwo maundu moru ni ndimire ngereire maundu mau ingiuga. So ni no njuge Saudi ndingiuga uru waku. Watigira kazi ni yaku ku? Ni ndamutiga ku riu na ni ngeinuka. No ni karire I think that was 2014 ndakinyira guku September in 2014. Doka ni okire next year. I think alikuja 2015. Yeah. Agiukana akitwika riu onake ni mwenyeji wa Kenya. So that's how my life in Saudi was. Na riu ngiuka guku. Riu niguo ndoka. That was 2015. Hau niho ndagireire mwana. Wacoka? Ndacoka riu guku Kenya 2015. Ndoka 2014 ngikara mwaka umwe ngigia mwana. And then I started hau niho ndambiririe ni ndaigire kiria wira wa beauty. Na mbeca iria ndatubeza turia ndasavete ngiga wira wa beauty. No wekire wega. Yeah. Then ngigira wira wa insurance. Ni ndutite wira wa insurance. Gihaso riu ha ndina mwana and kaka 2015 yote 2016 2017 uyu mwana riu ni arakura riu ngiambiriria kuona mwana uhinde agatuika wa guthie cukuru ri I don't want to struggle. Like ni drona haha ni ga struggle tondu mbeca iria ndira make drona ta sikani sustain mwana ugu no menya nginya mwana agikura ni aragia na mabatara maingi. So 2017 niguo ndeciririe ningi guthie Dubai. Wow. Yeah, ngithie Dubai 2017. Ugitiga kana na mami wanyu? Yeah, riu ndatiga mwana indo ndamutigire na 2 years. It was painful. It was so painful gutiga mwana ucio ena 2 years. No, but you felt you needed to do it for her. I needed to do for it him. For him. Yeah.
tonde ndaga maica agikambiriria guthie cukuru ndiendaga riu hau na tiri ngoro ndirastrago ndendaga at least maica make makorwo me better ngithie Dubai 2017 that was August ngithie ndathire na agent Dubai kuria ndathire wira ri kuria ndathire wira ucio ndwari muru tondu ndathire wira wake wari wa nyumba no ndaki application yakwa kwa agent ri ndahurirwo thimu before ni madam ungi na akinjira wake kwina ngui kwina nyau kwina ki so ni ndetikirite ngimwira ni sawa but I think that wasn't mine tondu after like 2 days ngihurirwo thimu ni madam ungi okay ndahurirwo niguo njirire kuhana ndirenda muiritu wa my brothers neri ni mucie brothers yeri matihikanitie but ya ngio ciana ici ikinithiete already so endaga mama ena muiritu endaga muiritu wa brothers ciake igiri to si wira na nirenda at least wira wa rutagwo uria marenda na iritu aya mama wao matiraruta wira wao wega uria marenda yani to ni mara kwina mama ni aramenda ikayuna anake ni marendo so akinjira ndenda wira waku korwo wi waki na ugu 1 2 3 akindariria and I was like okay continue akinjira if you are okay na ndiraja process yaku by tomorrow 1 week you will be here I never expected it to be that soon so by next week niguo ndatravelire kithie no that time before theatre my dad ni ari na apana ndirenda ucoke mabũrũri mau enda guthie na mbere na maundu maingi uko bũrũri guku tondu anjiraga you know I'm last born so ndajiraga ikara guku ni ngukurana ni na mwana waku no dia ndageririe gwika mathabu ngiona yes ni kuhumie ku make but kwi indo itangihota gutindaga ngimwira dad I want this I want do this for me ngigeria convince at least yareke thikathukume first ni undu wa mwana tondu mwana wa uria this no nete ku manage but mwana akurari ni akuigua ningi ni murigo and then it will be maybe too late for me kana ndigakorwo ndina a way to go there so ndamuiguithirie no ni atikirire akijira we if it is your idea and you have already decided then I will release you to go but mwana waku ni tugwikarira nake that was the happiest thing I felt kuigua ni mesa na mwana wakwa yeah so ni ndathire riu ngigithie Dubai and ngikora uria nderitwo everything was okay kithi ruta wira kou anake acio mariega no riu ni anake matire much talks maundu maingi riu ni urute wira makwira 1 2 3 o niguo ira turenda urute as long as you do that they are okay utire na anything at is due wagire kuruta madam no ikare the uniki ureka wikarite thi asa watiare na ciuria so ni ndaruta wira wakwa wega piu waikarire ihinda rigana atia muciini ucio ndaikarire 2 years contract ngirikia na ndiendaga gucoka mwanake ucio ni anjie ni ahurire thimu nake njuria why you don't want to come back no ni twaritie na tukaiguithania ndiracoka but acokire akihurira thimu after akijira Irene we want you back like we want you back everything you want we will give you gimoria kana nimekuwa salary and they were like okay if that's what you want how much was your salary roughly in Kenyan money just in between this and that it was 30,000 a month wow that is nice so it was 27 to 30 so ni ndarigire no after convince feel like ngiona okay tondu ni ona ngiuma mucii ni ndaugite I'm going there for only 2 years then I come back direda yani no ni dina experience ya Saudi so I was like alafu dina mwana right now ni direda gap ino nene yakwa na mwana no ni ndacokire ningi ugicoka ko okay so ni ndacoka riu after ni ndokire first ndarikia mwaka omwe ri anake acio ni matravellagi ni mathia vacation mariri
Ndarĩkia mwaka ũmwe rĩ ma travelaga August na nĩyo ndokĩte so hau niho ndarĩkagĩria mwaka imagine mokire makĩnjĩra tũrenda travel I was like where tondũ niĩ njũĩ mũndũ arĩkagia contract ya mĩaka 2 nĩguo travel to your home you go and say hi to your family I was like again after 1 year it was a shock to me and I was so happy na nĩ wahotire gũka nĩ wokire nĩ ndokire mandeire ndege ngĩũka ihinda rĩigana atĩa 2 weeks na magĩthiĩ 3 weeks rĩu ndathire before mokĩte okay so ngĩũka 2 weeks ngĩũka at least ngĩona my son that was now he was 3 years na aciarirwo August so akĩnyagia birthday yake ndokire it was a good connection so ngĩũka 2 weeks ngĩcoka ngĩthiĩ rĩu ngĩrĩkia contract ya 2 years ndarĩkia contract rĩu hau niho ndendaga ndigacoke no nĩ twaiguithania na boss wakwa nĩ ndacokire ngĩũka bado akĩndehera rĩu flight ngĩũka ningĩ after 2 weeks ngĩcoka rĩu gũthiĩ ku continue na contract ngĩthiĩ ngĩruta wĩra ndathadia rĩu mwaka wa gatatũ rĩ ndendaga gũcenjia wĩra Dubai no rĩu at least wĩna experience ya kũndũ rĩu nĩ ũmenya arabu nĩ ndagĩte arata ũguo so nĩ ndendaga gũcenjia wĩra ũthiĩ ũrĩkũ ndendaga gũthiĩ wĩra ũngĩ o rĩngĩ onire ume ũyũ tondũ within the country nĩ easier kuona wĩra ũngĩ okay any job so na ndonete wĩra kũndũ ndonete wĩra na ngĩra boss wakwa niĩ ndirenda wĩra rĩngĩ tondũ he handũ hakinyire tũkĩambĩrĩria gũkorwo tutarĩ na good terms na mamu wao ngĩigua niĩ ndikwenda gũikara gũkũ nĩ arahe stress ũguo nginya handũ hakinyire ruona ndaheaga irio hagia o ũrĩa warĩ mwega kĩambĩrĩria mũtumia ũcio ũrĩa twarĩtie nake arĩ sister yao ũguo nĩ mamu wao na nĩguo twendanĩte nake ndakinya waimũ irio warutaga kũ ũkagũra nja ndambĩrĩirie kwaga kũhe irio rĩ rĩu ndambĩrĩirie kwĩgũragĩra ngĩrugĩra kũruga ndarĩ na thĩna ndarugĩra riko gwake but ndarahe irio no ndera mwanake rĩ anjĩrire ti thĩna nĩ ngũkũgũrĩra irio so nowe wangũragĩra irio the third year ndarĩkia mwaka wa gatatũ nĩguo ndaiguire niĩ ndikũikara gũkũ na ngĩthiĩ na ngĩona wĩra ndonire wĩra wa kĩ ndonete wĩra wa sales ndoka ndaira mwanake atĩ nĩ ndĩronire wĩra ndirenda rĩ akĩrega naniĩ augire Irene you are not going you have to stay here ũrĩkie contract yaku twĩ nawe tutirenda gwetha mũirĩtu ũngĩ so I was like oh my god rĩu ningĩ nĩ ndatuĩka confused rĩu na ũrĩa nyuma na high hopes like now I'm going akĩnyongerera mũcara ũngĩ akĩnyongerera mũcara cigĩkinya mbeca cigana rĩu it was like not that much it's still okay we nyongerera ona ya ciringi ĩyo ndĩrarĩho I think I had like 10,000 Kenyan money so ngĩigua rĩu at least rĩu ningĩ nĩ ndakũũra rĩu agĩtiga kũngũragĩra irio ũrĩa ngũragĩra tondũ ngũragĩra na mbeca ciake no mũcara wakwa no ũrĩmeinĩte akĩnjĩra ekũnyongerera mbeca haha rĩu ngegũragĩra rĩu kĩrĩa ndĩrenda tondũ tene nginya nĩwe wathiaga kũngũrĩra so rĩu ngĩambĩrĩria kwĩgũrĩra irio that is after that year ndarĩkia rĩ nĩguo covid yokire that was 2020 yeah. COVID yoka rĩ by early January I think that was so rĩu ngĩruta wĩra ngĩruta August ndiamĩkire kũinũka tondũ nona arĩa nao matiratravel so ona ndingĩtravel to meko so ndinũkire rĩu ngĩkĩbindwo rĩu ndĩrĩkie contract ya 4 years though ndarĩ na a lot of freedom I had a lot of freedom tondũ ningĩaumire nja ngathiĩ saruni ngathiĩ kĩũguo kama ni mabesti tunaenda places hivyo ndarĩ na freedom na anake matiranjũria tondũ ndekĩrire mwanake ũrĩa guoya atĩ nĩ ndĩrenda gũthiĩ rĩu akĩona Irene ndamũhĩtĩria no ekũthiĩ so rĩu aniretire yeah candidate free so ndarĩ na freedom ndarĩkia wĩra Fridays rĩu nginya akĩhe off day ngĩtuĩka rĩu ndĩna off day yangu like it is a yakoragwo ĩrĩ Fridays yeah so nĩ ndaumaga nja rĩu ũguo
uguo riu tugithii uguo ngirikia kinya contract that was last year. Last year niguo ndarikirie contract 2021. Yeah, 2021 August. Na bado ndarikia contract mwanake ndarenda kundihira ticket ya kuinuka. No ni aretigira kunjira nyongerere contract. No ni ndagite ona nginyongerera mucara right now. I'm not into that now. Ndenda gwika undu ungi uguo. So August ya kinya bado ni arandiri kundihira ticket. Arendo jikaikare ndamwera niki kiurajira just relax Irene. And you know the bad thing was my zangu ni ndasetete gutikindu kiuruta tune mind in something, so ni ndasetete mind ciakwa August naenda home anokia ni disappoint. I felt like again na ndaikadire August yo ni athira na September ndainukire September giuka guthira bado ni araigua conditions it was the hardest part, but you were lucky ni kwendwo ni mundu wi mucini. Yeah. I was so happy and mucio di great tigaru ni mutumia ucio wendaga ko make life hard. It was best kurutithania wira na anake acio yari the best part tondu ndiumire nyonete kugia stress atianga sijui kana kunegenio kana kwirwo ndiraruta wira manyendete to the fullest. Wow. So ngiregia contract giuka no ru ndiku Dubai ri ni ndonaga no kura ru nduri busy muno arafu nditani ndiari busy ndari a lot of free time. So ndatindaga muno thimu-ini kirorera nifuataga muno kirathi giaku. Wow, thank you. Barikiwa sana. Yeah, so ni ndaroragira tu story twa airitu uria makoragwo matari na ciana ngaigua tu story twa ciana ciakwa ndatigire angi makaigua ndasevire bia ciakwa ngugithianga ki uguo no kuma tene ni ndorite na passion iyo ya ciana ona ni nderite mamu ni tukaiga children's home. It was inside ni kitu ina mwanga ndani yangu ya watoto ni nyendete ciana kuma tene. Hau niho ndambiririe kugia na idea ya kiria giki wona riritu maragieka niko magutiga ciana ciao guku bururi-ini kana mari ku no marari o meciria ni uria ciana iragieka guku na ngime guku ni marenda gu travel ingi matena gwa gutiga ciana. Kenyitithania tu maundu tu tuothe ngicoka ngikira kiria githiini wakwa ngiona I think this is the way I can do it. So ngiuma Dubai ni ndoi ndainuka Kenya na ndiracoka mabururi maya uguo ndu nderire Ngai ndukareke njoke and njuke njikie undu ucio. Wow. Ndenda twambe to take break nigetha twacokari ni ugututariria riu how far you are with this very great idea ya gukorwo giteithiriria ciari mone ha gutiga ciana ciao na ndio kana wega kwira mwirori ati kuria turi nikuo bangite mwiroreri nyumba thaka muno ya gorofa. So ni tugukorwo tukira mwiroreri how far you've gone, ni maundu mariku utanyite ningi no twende kumenya rita riri ya keri ria mbere ni watwira wi Saudi ndio uhoro wa investment kana ki you can tell us where Dubai ri kana ni wahotire gucokaniria tubeca tugwikire undu wonaga na maitho maku nie ni unjirite no mwiroreri ndoi koguo ntuko tukimwira gaucokeria ngatho hariwe mwiroreri twenda kuya breaki oro hanini. Iyo ni part 1 ya rugano rwa Irene Waithera. Irene togwa tutariria arutite wira Saudi Arabia na akaruta kuria mwena wa Dubai na ni atuhe experience cia kundu kuu kwiri na tuthiete na mbere riu nigetha kiroto kiu atugwetera giake gia gukorwo agiteithiriria aciari aria matari na gwa gutiga ciana nikio agukorwo agituthathaurira makiria in part 2 ita murata waku no cio ngi othe moke tuthikiririe kuma haha nigetha ona ithu tugunike na kiria Irene ari nakio. No ukorwo we niwe wetiwe wina mwana ucio agite gwa gutiga no ukorwo ni cousin yaku ni sister yaku ni murata waku na no ateithikire haha tondu tugaga tabarira cia kirathi ciothe ni cia gututeithiriria no mwe na orionge tutanathie ririkana kirathi giki gia Karo Kinyugo MWAURA kirugamirirwo ni kambuni ya wendia wa migunda ya Brico Homes na Brico Homes twina migunda mwena wa Nyahururu na yothe ni ya 50 by 100 twina migunda kuria Mai Mahiu Kitengela twina migunda Juja Sagana na ningi na Nyuki kuria Juja kwina migunda miega muno ya 50 by 100 itigarite minini muno na thengio muno ni aria mehokete kirathi giki mukoya namba cia Brico Homes na mukahura na mugetikira kuigirira
mbeca cianyu harĩ tabarĩra iria tũrĩ nacio kana project iria tũrĩ nacio. Mĩgũnda kũrĩa Juja Master nĩ ya 50 by 100 going at a cost of 1.3 million Kenya shillings, na ũngĩkorwo na mbeca ici baribari nĩ tũrakũhe ihinda rĩa mĩeri 9 kuma rĩrĩa ũkũheana booking yaku kana deposit nĩgetha ũkorwo na ihinda rĩu rĩa kũrĩha. Ningĩ o kũu Juja Mwana Juja Farm twĩna mĩgũnda ĩrĩa nĩ ya 40 by 80 ĩrathiĩ na thogora wa 600,000 kũu kũrĩ andũ magũrĩte makambia gwaka na rĩu makĩria kũingĩra nyũmba icio ciao. Ningĩ kũrio nawe ũguthũke nĩgetha ũkorwo ũkĩyoera kamũgũnda ĩtanathira. Mĩgũnda ĩyo ĩrathiĩ na thogora wa 600,000 na ihinda rĩa mĩeri 6 nĩrĩo ũhetwo nĩgetha ũkorwo ũkĩrĩkia kũrĩha. Rĩtwa rĩakwa nĩ Karo Kinyugo Mwaura, tũikĩrie oro hanini tũracokereria. Nĩtwacokereria mwĩroreri, thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũikara thĩinĩ wa tabarĩra ya This Is Me thĩinĩ wa kĩrathi gĩa Karo Kinyugo Mwaura. Tũrathikĩrĩria rũgano rwa Irene Waithera. Irene, otoguo ngugĩte hau kabere, arutĩte wĩra mwena wa Saudi Arabia na akaruta bũrũri-inĩ wa Dubai o kũndũ mĩaka 4, koguo nĩ mĩaka 8 akoretwo nja wa bũrũri. Na ũmwe wa mathĩna marĩa Irene akoretwo akĩ-identify nĩ atĩ atumia aingĩ nĩ mahingagĩrĩrio mĩrango ya gũthiĩ gũcaria mĩaramano tondũ matirĩ kũndũ gwa gũtiga ciana ciao. Yes, marĩ na andũ ao, no makona hihi nĩ mũrigo mũnene gũtigĩra andũ ao ciana, kana hihi kũrĩ andũ ona makĩregaga gũtigĩrwo ciana icio, kana agakorwo akoma tina andũ a gũtigĩra rĩ hihi kũrĩa maratiga ciana ici kũndũ secure na nĩ kũndũ hihi kwĩna ngarama nene na ciana ici nĩ irabatara gũkĩra tene ithiĩ thukuru ciinũke na maũndũ ta macio. Nĩkĩo Irene mũthenya wa ũmũthĩ ethete kũndũ gũkũ landless mwena wa Thika kũrĩa angĩhota kũhost ciana ta icio wakamũiria mĩaka 2 ĩthirĩte aciari ao mahota gũcoka bũrũri-inĩ, kana ona moka na mathiĩ na moka na mathiĩ rĩ ciana icio rĩ cione gwa gũikara, na nĩ twana rĩrĩa twĩ hamwe nĩ tũiguaga karugarĩ kau ganginya kũhĩga cirĩ hamwe. Na nĩkĩo Irene ndĩrenda rĩu kũmũhe kanya gaka in this part 2 akorwo agĩtũtarĩria harĩa akinyĩte thĩinĩ wa mũbango ũyũ na nĩ mamwe ma maũndũ marĩkũ agũkorwo agĩka in this day and night care center. Ĩtigwo? Thank you. So twĩre atĩrĩrĩ tũtanaingĩra rĩu haha harĩa ũkinyĩte. Wĩ kũrĩa mwena wa Dubai rĩ nĩ wahota gwĩcokanĩrĩria gũkĩra rĩrĩa warĩ Saudi. For the sake of mwĩroreri witũ ũrĩa wendete kũigua nĩ atĩa mũndũ ekana kĩndũ gĩake nĩgetha onake akeĩkĩra hinya, na ũrĩa hihi wahire contract ya mbere akĩremwo gwĩcokanĩrĩria rĩ akorwo menye kũrĩ ihinda rĩngĩ. Niki ũhotete kwĩkĩra Irene kũhĩtũkĩra contract kũhĩtũkĩra wĩra wa mwena wa Dubai? Okay, hĩndĩ ĩyo ndĩrarĩ Dubai nĩ ndĩrahotire gũkorwo ni investite na mĩena-inĩ ya mĩgũnda. I invested with a company which I trusted them, ani ndamonire online. By the way, I saw them online. Oh, mundu eroragĩra ũguo gakorana na kĩrĩa na something kĩadvertisewa, so ndacemanirie na kĩrĩa kĩu online. And nĩ ũndũ ndarĩ naguo, nĩ ũndũ ndecirĩtie before. No rĩu ndiecirĩtie where kana nĩ kambuni ĩrĩkũ ĩno, no nĩ investite bado na ĩngĩ na ngatunywo mbeca. Oh, pole. Ũrĩ o Dubai? Guy? Ndĩ Dubai. Pole. Na ngĩtunywo mbeca. By the way, hiyo ni something we are solving it. Yeah. But ni ũndũ ndarĩ naguo, ndia give it up. Ndũ give it up ona thutha wa gũtunywo mbeca rĩa mbere? Yeah. After kumenya kĩrĩa kĩu ti kambuni ĩna wĩigĩrĩrĩki. Nĩ ndambĩrĩirie ngĩtiga kũrĩha mbeca iria ndarĩhaga, ngĩtiga kũrĩha, ngĩamba gũtiga kũrĩha, nyamba buatĩrĩre ũndũ ũyũ ndĩrathiĩ tukerwo account-inĩ ya cenjio mũrĩhe na kĩrĩa this process, so ngĩambĩrĩria kũgĩa doubt na kĩrĩa kĩu. No ũndũ ũcio nĩ wandurire mũno tondũ nĩ ũndũ ndarĩ naguo, yani nĩ ndendaga gwĩka kaũndũ, ingĩona atĩ kaũndũ na mĩgũnda nĩ kĩndũ gĩkoragwo na baida day and night. So after there nĩguo ndamba kũrũgama rĩu haha rĩu ngĩsave, ndĩrĩ savings-inĩ rĩ nĩguo ndonire kĩrĩa kambuni online. So I was like I will go with this. I don't know more about it, but ngĩgĩa na kaũndũ kanjĩrire like I think this is the best thing. Tondũ nderorera karũgano kau rĩ ndiĩ nĩkĩ ngoro yakwa tu yabondire for them. Na ngĩhũra thimũ iria ciaheanĩtwo hau and
makidareria uria kiria kihana, and I did it. I paid na ndina kou ndatumire my parents nio mathire nginya ofisi ona matioyo nao ni kumera ndamerire kuna kitu nafikiria nifanye. So na ni undu ndinaguo already matingiagire anything. Nego. So ngimatuma magithie ku ofisi iyo magithie magitaririo 1 2 3 uria mara uria kiria kambuni kihana na kiguo na ngimatumira mbeca na magithie na makiriha. No before marihi after mariha tondu kiria magite matwaraga andu my mom ni athire na akiona riu ni kundariria arandariria kundu kuu ni kwega kuhana but ndigua ndina any doubt ndigua ndina any doubt. My mom athimona riu ni twarikia ni marikia everything payment and everything ngirwo title ni kuma within 2 to 3 months ningigieterera no ni manjirire wona wacoka ri Kenya ri ni ugoka na tugutware woneki where you have invested na title ikiuma. And funny thing they were like marenda gutuma title kuri andi hey yani ndietikagia title yakwa like it is there. Warehire na iderigana atia? I paid cash. I paid cash. Wecokaniriria atia mwana witu? Umukindo ndari na wendo muno na kiona ko invest. So area ni aba gukorwo i pending riu kuria mbeca ciakwa ciambire kuri ona ki na ki riu ni da invest regi. So ge invest na title yakwa kiuma. So it was like madehe kuria ndi ngiona hatiri bata tondu kindu ta kiu guikara na kiona ku it's not safe. It is risky. So mendaga if anybody ni akoya kiria title iyo ri uria kuoya title no nginya tu assign na agreement kukwena ngimera aciari akwa ngikorwo ndi matrustite na mwana waku ari there is no need to sign kindu. So the title ya umire my dad ni athire na akiheo title and I was the happiest woman on earth. I know. Congratulations. Congratulations, Irene. Thank you. Tondu maude matanya na Ngai akimakinyaniria magituika reality. And I know that's an inspiration to a lot of people. Aria watch na mararumira rugano ruru ona makamenya ati no maige ciringi nenge cioka igitungana ituike tiri ituike mugunda na no wacokire ukigura kundu kungi ni gwa watwira through mundu kiumbe ni after ndacoka riu Kenya. Wacoka Kenya? Ndacoka Kenya ngiona mbeca ni ithiraga na mbeca no wike nacio maundu utabangite tondu cieho mbeca itiagaga o kaundu mbeca mabatara maonekaga mbeca cieho. So ni ndambire kiona yambe kure handu no ru hau tikambuni twacire nayo ni mundu ngigura ngiuga riu haha no hakwa riu koguo na ingihenda riu ucio no he kuhe faida bado. Yes. And invest regi bado. So riu ni after ndacoka riu Kenya riu ngigioka na ngikorwo ni invested na mieneo ngicoka ngikorwo ni savete tubesa ru twa kuambiriria uria ndirenda gwika riu. Okay. Na riu hau neho turi undu ucio riu wa gatatu niguo uyu macio ni maingi na manene wikite kwaria ma riu ri nikio twi haha muthenya wa muthenya undu undu ucio wa gatatu and I know it's your main goal twire ukinyitie ha Irene hari mubango uyu wa kwenda guikarira aciari na ciana ciao. So far uria njikite ni njoete nyumba ino. It is 3 bedroom. So ni fagite room ya boys ya girls. I know they are there. Na ni kondo ndirabanga guikaragira na andu ciana. Mundu agatiga mwana ndu gutiga mwana waku raikati uguo mutigo uguo moko-ini makwa tondu right now you cannot trust anybody. Tondu ona we kwaga kuni trust ukindigira mwana ona ni ndigo trust ukindigira mwana you get. So I'm in the process ya kuoya maratathi ma wira uyu niguo ngwenda gukuria if you have done your registration na niki hikiri required na hihi ukinyitie ha. So far did conclude about maratathi but they in the process ni registered
ndirenda kwambĩrĩria kwamba kũregister njoe license but already nĩ nyanjĩtie process ĩyo tondũ no already nĩ njoete nyũmba so no nginya maũndũ mau mathiĩ mabuatanĩte ngiona nyũmba nĩyo first kĩrĩa nĩguo ngĩthiĩ kũrĩa ngĩthiĩ kũmera ũrĩa ndĩrenda rĩ already nĩ ndĩramera nĩ ũndũ nyanjĩtie ndĩna handũ already no nĩguo ndĩrenda gwĩka so nĩguo rĩu process ya document ĩthiĩ through haya ngwendaga ũnjĩre atĩrĩrĩ nĩ weka wega nĩ ũndũ wa kuga atĩ ndũngĩhoka mũndũ tu gũgũtigĩra mwana the same way even wewe ndũngĩenda tu atĩ mũndũ just like that by word of mouth it's a good thing nĩ consider ũrĩa ũrĩmenyaga atĩ mũtumia ũkweria thiĩ nja wa bũrũri to gũtigatiga mwana haha nĩ kũrĩ andũ ma avoid responsibility ũrĩhũthagĩra njĩra ĩrĩkũ kũmenya kweri mũndũ nĩ gũthiĩ Saudi Arabia na nĩkĩo andigĩra mwana ũyũ I think kuoya mwana wa mũndũ rĩ na gũikara nake rĩ no nginya ũmenye mũndũ ũyũ kwao nĩ kũ na andũ ao nĩ mamenya mwana wao kũrĩa athiĩ tondũ ndũngĩtigĩra mwana na andũ akwanyu matiũĩ watigire mwana kũ so it is a process tondũ mwana ũcio nake kũmuoya rĩ nĩ hegũkorwo bado hena agreement ya mũciari I think something like maybe lazima kwena somebody else wa ku make sure atĩ ng'ania nĩwe woire mwana na nĩ moĩ kũrĩa mwana ũcio akoragwo na niĩ nĩ njũĩ kũrĩa mwana aumĩte that is the thing I am up to kumenya mwana ũyũ ndĩramũruta kũ na aciari ake bado nĩ ngũmenya mũciari ũyũ nĩ gũ travel you know there is document you have to show nĩ gũ travel wĩna ma nĩ gũ travel at least nĩguo tuhingũranĩre ngoro ngũhingũrĩre ngoro nguonie gũkũ nĩkuo mwana wakwa arĩikaraga na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere nĩ 1 2 3 nawe ũnjĩre nĩ gũ travel I'm going for this time ndĩrathiĩ bũrũri ũrĩkũ communication tumenya turi communicate atia to nona mwana waku no nginya ukenda kumenya mwana wako ikarite atia so there must be process yo ya gukorwo ni ndirenda kumenya mundu aratiga mwana na njira iriku haya tatwire once mwana oka guku ri hihi ne maundu mariku ri ma provideagira guku first ni uhoro wa food stuff itakuwa on my side kundu gwa gukoma it is on my side then akorwo mwana ni arathie cukuru kwina cukuru si around like we have three schools imwe ni boarding ikona day and boarding igire ni day but sina transportation iko ya basi then ni hari ginya a public school for the sake of those maybe matangĩhota to afford private there is a public school na hizi tatu ni private na ziko na transportation so akorwo mwana ni wa gũthiĩ cukuru bado no ni ndĩra take care like mwana ni arathiĩ cukuru akorwo mwana ũcio ni a small kid no ni ndĩra make sure mwana ũcio uhoro wa gũthera gwake nguo tuge and everything so that's on my side meaning Irene there must be a fee involved tondu wira undu ngihota wothe uri wika no nginya uri fatara caregivers tarua ciana icio nini no nginya uri fatara andu a guthambia andu a kuruga so tatuhe bica riu ya who and who you need around ohota ukuhe mundu wira haha kirathi-ini anyway tell us like what and what do you require in the workforce? Okay, now like kwina wira muingi na wamenya ciana ni cikoragwo na mahitaji maingi tondu mwana egukira eri atatu that's a process yani ni wira ucio ni wira na ni wira utangihota wi wiki then ciana ici ni age different so maybe ni ugufatara mundu wa kurugira ciana ici ni ugufatara mundu wa gutheragia kuhura nguo kuigaga everything tidy nyumba igakoragwo i smart I think for the beginning like mundu no afatare mundu wa kuruga mundu wa kuhuraga nguo no uhure nguo na uike cleaning I think kupika na kufua cleaning so ni hari koragwo na fee kuma kuri muciari kuri koragwo na fee tondu mwana no uramutiga na ni ekunywa na ni egufatara tiny things
So hena fee na riu nginya ona andu ari ukurikwaya kuteithia kuruta wira tocio ri ni ona matira guteithia ugu free so na ni urabatara kumariha yeah so there must be a fee ya muciari agitiga mwana koina fee ria gutigwa kuriha yeah ndukira andu location ya haha turi maybe you never know how ta ukona mundu wina idea otena yaku hihi mundu no akwa approach ende kunyitana nawe kana gugu support or whatever way kana kuibaibia idea yaku you never know Kenyans are there for Kenyans sure indi kogori no mere the exact location at the end no gukuhe opportunity ya kuneana namba ciaku cia thimu but for now kindly first explain to them haha turi ni ha guku gwitagwo Radress Thika ama ukifika mundu akinya Radress guku riu area no etagwo ijia ya kuingia huku etagwo Pakijel Pakijel Radress Pakijel yeah okay yeah Radress kogo mundu agiria Pakijel ni agutukora haha turi yeah ni agutukora haha twire atiriri ni twacera guko tuona ni kundu kwega ni gutheru na no atwira documentation iri in the process yeah. When do you hope to have ciana riu kwambiriria officially? Maybe by next month. By next month the process ya nona kinya rumo na si test anything but the process ni ya gukate kuthondeka not guthondeka kugura riu indo like gugufatara mariri mattress beddings hizo vitu zote so na kama ni kitchen kuna vitu stuff zenye nitanunua I have to buy so maybe by next month maybe I will start to take the kids niko jireta hari Facebook page hingurite is it over the same thing yeah it is a page itariria mwiroreri akufuate page ya wiroyo hingurite Facebook iretwo Little Star Day and Night 24/7 yeah Little Star yeah day and night 24/7 yeah which is a 24/7 job 24/7 day and night 24/7 no sleeping mutumia angiukana makiria ma mwana omwe nduko mundu kana twana tutatu na ndaritu separate uga ka ikara gwa tata o twiri tuthie kore Little Star ni uri oyaga mundu angiukana tutatu yeah but of course you have a limitation. I have a limitation. Doge kiga ciana igana rimwe guku it's for the needy cases kabisa yeah kwena limitation still because ginya una ni undu wa the space na ginya age kuna age gap nachukua from 6 years ama 5 so most adu agino makoragwo maina twana tunini taru ni ndatigite wa kwena 2 years 2 years but ni urafiro uria ndafirire like I need to go before mwana wakinyitira time ya skuru ri ngoro thondekete kaundu ingi mwana atwa guthie skuru ndogo struggle okay let me say about age I think age ya limit kumoni I think I will not say at kuma age iriko Irene congratulations that's a big idea do you can go katunyitane one time anyway you're welcome but I like the idea and I also love the fact that the kuishi airetu ni maratrain magithie kundu that's something I really love and now that you're coming up with guikara na ciana cia andu acio ngeyero gukinyaniria maundu na ndirehoka ni ucaritie wakiri yeah ni do a process legal ya maundu ma mothe to ni uhoro konie ciana ciene na gucimenyerera gutikana uma mundu na njira uga he ciana citu guko ni you know andu ni mari maundu maingi of course but I wish you all the best thaici ndirenda waririe mwiroreri tell them what you desire. I'm sure that people would be willing to chip in and support you in whatever you're doing. So it's your time, talk to them. Okay, mwiroreri nguhope no igwa rugano rwakwa and what inspired me kuruta kaundu ta gaka ni undu withiini wakwa ti undu wa kuwerera kana ni undu ona ingiruta yani ona ingiro for free though right now uri ndira plan guikara na ciana cia mundu ra travel mabũrũri mauma na njogu ni kundu thiete so I have experience na ni maundu nyonete andu magiteseka
kundu gwa gutiga ciana mundu ena ku bado ndurahota kuruta wira wega tondu ni uramenya urathukuma no mbeca ciaku citirateithia kiria gia gutwarire na ku mwana waku uri ungienda korwo first priority ya gukorwo no urateithika na thigino yaku wi muciari. So ni kindu nyonete na ni kindu it is very painful, especially riu utari na mundu wa kukurorera ciana icio kana ciana ciaku igakorwo ci handu stari safe. So idea yakwa ya gukorwo ndina sente no ni guteithia mundu wi hau nja angikorwo ena thina tocio. And yeah, that is the idea I have. And ungigwa ni ukuhota kuni support bado digithora go support because it isn't easy, not ti kaundu kahuthu. Yeah. So I think as long as nenyajetie riu at least ndina handu ingiuga ati ndina handu riu ni preparation ya chronic ni indo ndiragura guku nyumba ino. So ungikorwo no uhote kuni support digithora bado then agikorwo wi hau na ni uraigua we ni we ndiraririo ura nduri na handu ngitiga mwana kana andu anyu matingihota gukurorera mwana waku. This is the home for your kid to be. Yeah. Your number, your Facebook page na any other way andu mangihota guku access. Mundu ngienda kunyita no anyite na through my WhatsApp number. It is 0725 990 282. I repeat 0725 990 282. Okay, and Facebook, I have a dinner page Facebook. I read to Retro Stars day and night 24/7. You can like my page and share. Yeah. Thank you muno Irene. Ndenda gukwira atiriri ni nyonaga andu Facebook makiuga ati motivational speaker temeraga andu ni ngiambiriria wira wa kurithia nguku ndambiriria na ithagu you know kana ngiambiriria wira wa busheri ndambiriria na kanyama you know like I want to tell you ndugakwe ngoro if for a month you have one child, ndugakwe ngoro if for 2 months you have another 2. Sure. Ona kanitha mbagirira mfuasi umwe ucio thia ruta wira ri angi magoka. So the goodness that you will do in this business is what will attract more, and every time put God first. Sure. Na ngainia gugukinyaniria ndambirio na ina subscribe omwe tatu githiete rugendo. So inaweza kuwa kiambiriria ni ndogo lakini itakuwa kubwa. Sure. And because you're doing charity work, if we can call it, na ni andu renda guteithia ngai no nginya ngikuhe miarama no. And like Irene has said, ni arenda kugura mariri, ni arenda kugura of course mariri ni mokanagia na mukondoro, miringiti na maundu macio mothe. Ningi no afatare matauro, makateni and all that. If God has enabled you, ona no utamburukie guoko kuri Irene, ni anengera na namba ciake cia thimu, twana ni tufataraga indo ta toys, tairi, maundu tondu tuingi mafuku maguthoma TV tondu ta tutu othe. Angikorwo hari undu ngihota kuhotithia Irene na gukwiragwo mundu angiuka na gikiri auga nikio ndiroka nakio nyongerera ri ni akoragwo akinyukitie ikinya inene muno gukira guka moko meri mari uguo. Irene akinyukitie makinya maiganona koguo aroka ari na giki arauga nyongerera imweno yungi, and I think it is a club for her ni ndo ikinya riria ambiririe in faith. Koguo nani ngigutiga mwiroreri wakwa ni njui twana kinyukania makinya maingi nawe na nginya rita riri ni njui 1 2 3 of you ni magukorwo magikinyira Irene nigetha mukorwo mugikinyukia nawe. Ngatho cia mwanya kuri andu ari othe marakorirwo makihurira Naomi ni muiritu ria ndakoretwo ndarehe ararutaga wira Saudi Arabia kwa ihinda ria miaka 2 kuma kuria mwena wa Gatundu. Arahota gwakira mami wao na baba wao nyumba. Onako ndamirikitie kuri andu maranjira ati marenda kugurira Naomi thimiti nigetha korwo akiambiria finishing ya nyumba. Na tondu akiria gucoka o ringi mwena wa Saudi Arabia ri ngwihoka na hihi ni mwako mwanyita na Irene namba yake ndiramiciira hau thiini wa YouTube tondu ndamiugira haria muthiaine wa video na riu ni ndimiciite. Ungikoka enda gukinya Naomi onake iri hau ukorwo kiarandiria nake. Ngatho cia mwanya ni ndimwendete muno na we Irene ni ndiragwita invest thiini wa Brico tondu noga hari kundu wa gurira kambuni ingi. Anyway, kambuni ni nyingi njega no ni wega kuiganira wega wa Brico Homes tondu acio ni njui na ni njikaraga thiini wao na
ne ungikigwa andu maigana ona nao mete moke tutembe rugenda na Brico Homes ona were na kuja wa bururi na no wende gukorwo ukiuga uria wahotire kuigithia mbeca ciaku Brico Homes is a touch of fulfillment ne magukuhotithia nawe wija wa bururi gukorwo gituma mbeca ciaku kaigirwo rithiti na ugakorwo gikora mugunda waku hari uri ona ungienda title yo ikwege gukinyira through DHL no igukorwo igigukinyira no ko hari mundu ihokete guku bururi ni ri oke wabici citu kuria Jewel Complex second floor kwa Brico Homes ni ugukora Pauline na director witu Paul Waiganjo nigetha maundu maku makorwo makiagirira na ungikorwo ni renda project o yothe twinayo kana ni kuria Nyahururu Mai Mahiu Kitengela Sagana Juja na Nyuki namba citu cia thimu ni 0721 077 077 ninge ungikorwo hari rugano urenda kuheana thiino wa kirathi giki ukorwo ukinspire andu angi togwo twatuika inspired ni Irene jariria kuhitukira namba yakwa na kaige I would prefer WhatsApp onyandikire kuhitukira 0722 919062 gucokera ringi 0722919062 Ngai wa moyo amurathime na murore magukumia ritwa riakwa ni Karo Kinyugo MWAURA ni ngwendete na uyo wa bata.